themu. Respect is earned, not bought. If you can get a gito dogo kegona giri 50. Giri 50 or si haise. Tumesema we need our respect and you need to apologize to us. The same way oroire kemero hoye orato addressi. The same way hoye kemero mode o apologize. Otherwise you don't know what they should account to share work where in your shiage. Siezi mo address na kitu akashika ndiko mo address na kiarafu ndira mo address na gikoyo negu anyite tondo na ithara tuna address aga na gikoyo na ndingewe stige thongo giakwa nake ndingewe stige thongo giakwa nake ndiko stige thongo giakwa nake augire ti muthomu. I respect that. I respect that. But nobody told her not to go to school immediately when she got money. Again, the best I she require kuongerera githomo. Na nikio de haha getetera ciana citu iria cie Gulf. Kama mnafikiriaga Gulf hakuna mtu anaweza pigania haki za watu wenye wako Gulf, then you are wrong. Unatumalizia kiongozi, spirit ya kiongozi inapigana ndani ya wengine wengi. Hivyo tu. Mutigo soka gutukiria tondu ni mwaruta ngiri 50, tondu ni mwaruta ngiri 100. Ithuĩ tũrathambicoro mũndũ akarũgama akauga ndangĩadirĩcwo na arĩa marathambicoro. You are a disgrace to the women's society, motherfucker. Na kamwĩra kwa nĩ mũraigua ta mwĩna mbeca mũno. Cenjai mũthenya wa mathiko mũtũthithi mũthikĩakage marũcio. Muzikeni kesho. Nonsense. Maithori mahikia Gulf ya marotora magufuataga. Kuna mtu ni graduate, akona graduation zake amezishika huku. Wanaume wetu wako na driving license zao wako huku. Urudi ukuja kutudisrespect watu wenye wako Gulf. Uwe mwanaume ndiye akuja Gulf ya driving license lazima ikuwe na experience ya over 5 years. Usikuja kutu address. Usiodama. You don't have skills, you don't have no nothing. Niĩ ndũgamĩte ona niĩ kuga macenjie mũthenya wa mathiko mathike kagema rũciũ tondũ makĩrĩ mbia matingĩgũtinda makĩona mũrata wake agĩka mĩcemanio and yet you have the nini no mũhote gwĩka atĩ mũgĩthike kagema rũciũ nĩgetha mũkĩhũthĩrie karango mũrigo wa gũgĩtinda agĩka macakaya mau maingĩ tondũ mũrakiugire mwĩna mbeca na gũciria tondũ nĩ mũroga nyambe njũrie kĩũria refu njũrie kĩũria kĩritũ mũno tondũ nĩ ndĩronire mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Waitherero ũyũ ũteithagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jeni nĩ ararehire 100 rĩake rĩ. What do you people mean mukiuga ati karango acere na andu aria mena mbeca tondu ucio ni mundu uraumite okuri arauma akarehe 100 riake ni wendo uria arari naguo hekage mari. What do you mean mukiuga muti kwenda gukorwo mukijia associate na andu aria matari na mbeca mara kudirecera nginya Waitherero wa Kayore wewe kwanza huyo mkiguza naweza wakanyaga huyo ni wa kwetu Kayole msijaribu kuguza ati don't be addressed by people that you amotige kwa bana mamilioni Waitherero arahira 100 riake ni undu wa gitio. Nyinyi masalabu mtatupea heshima venye inafaa. Nyinyi masalabu guishi na magoto gitio gitora tofauti kwa tukiheo gitio. Amuna akili by the way. Murotoma murathirora na kumati yathirire. Waitherero arokire na mbeca ciake na nda muingi muno. Mundu mukagacoka karoga makauga ati karango ndukadirĩcwo nĩ mundu mutangikomba na milioni. Igana riu iyo mia ya Waitherero it means a lot to some people. Hiyo mia ya Waitherero inamaanisha a lot to some people. Kimgapo ni tuli powers. Dama na makihutia hanini makoragwo mahingũrĩte tu live makiugaga mena rĩtwa mena nĩriwambia Vikina itwara rumare ndeke magainya twere no jali ndahia na itina mundu ekwa arathondeka mathimo make athondeke mathimo make uria ũrathambia kĩoro athambie kĩoro o mundu arute wĩra na atige gwĩkĩra wĩra wa andũ arĩa angĩ ti wĩra twagĩte mwega Kenya tũgĩũka
Tugeni na mawira mega Kenya ri Athimo mareko na andu matũraga marĩraga kabati njega na skiri mũndũ ngone cehũra ehaicithie ogo mũndũ nĩ cehũra ehaicithie na thayũ tutari ukinya ndĩrathi na nginya nyondo mathĩna nira kwende hoci ithuothe tũtingĩiganĩra koinange ithuothe na nĩkĩo twĩ gũkũ girl na tete tũtirĩ athomu actually niĩ ndĩna degree ciakwa na ndĩ mũthomu gũkĩra ndama ũcio na kama akona pesa sana arudi shule athome ahote nginya gũ pronounce the word girl naerwo nĩ mũndũ gũ pronounce the word girl na kama akona pesa enough ndĩugona abatie rute mbeca icio ndathi athonde mwamani na nimesema hivi tu what is ngal? What is katal? Katal ni nini? Katal ni nini na uko na pesa wewe umbwa? Katal. Sana adabu. BC homework. Muramenyo ora ici mundu arathi na nginya nye. Mundu tangĩbundithia mwana wa CBC homework na ithuĩ ũrenda kwa address we. What is katal? Katal ni nini? Get some class, bitch. Ati na ngwire karangu. Ati ararugamiria ubiki. Na ngwire karangu. Ndukahera stress ni mundu ũrathambia indo. Wana yote kumuhe promotion ni nguye na karango broke. Mundu ndangĩhota nginya gũikara mbere ya kamera atarĩ na mũkorogo tondũ nĩ aramenya cura arogĩa gathĩna ũguo nĩguo mũngĩmenya andũ nĩarohete nyondo ona okorwo ndarohete nĩ ciake cienda gũkinya mathikinye at least ukikuja kuni address hebu jiangalie kwanza si mbele si wala nyuma ungehetia tu urutwo makeup icio kana nguo icio ona ndo no mamake uteithĩtio nĩ Ngai mwenyewe kana mbeca icio hata si kĩori kĩũria rĩ tondũ marenda gũtuoni mena mbeca mũno rĩ guys toto na ile tu ere marakwĩrĩre Saudi Arabia rĩ si atu prove wrong sisi tunaosha choo hatuna pesa hizo mili hazifikishe Kenya you have connections you have everything torehera mĩrĩo Kenya tulete mwili ya Pauline Kenya tulete mwili ya Mark George Kenya kama unajitambua twarera cia yake mĩrĩo mathike usikuja kutuletea ujinga na pesa haiko Mongereaga rĩrĩa tũrichaga out and people when we need help mungekuwa mnatusaidia during Kaluma Boy Mama Gift Prince Benja we reach out and people but people could not even pick our calls but sisi watu wa Gulf tukichanga hizo 100 hizo vitu zenye tuko nazo tukiungana mikono na watu wengine wenye wako Kenya wenye wana hustle kama sisi tukiungana Kenyans for Kenyans tuna succeed kwenda mahali mama kakwa gani dia na agirisi ya new 50 Murotoma niliwaambia mimi na nitaishi kupigania 50 bob mtu wa Gulf anatoa unaona hiyo 50 bob hiyo ndo nitaishi kupigania haki yake that person that contributed 50 bob must be recognized and appreciated yes very but true but respect juu ya 50,000 girisha 50 siana radio si haiste no ngĩtũkũrora nginya mbica ciaku cia TBT titoria wari mwega ta makana ndari mwega ona hanini even na tukitwangalia sisi twari na riri Ngai atuhete na Karago nĩ arabatara njuge ũrĩa Viki auga Karago nĩ arabatara kũmenya arata ake and if possible wache kumnunulia nani mwenye amepass nguo nĩ mamũthike na icio ona ndama ũyũ ndirĩ ndamona nginya mũthenya ona ũmwe at least a repost video moja tu ya Kagema ndirĩ ndona video nauliza swali rahisi sana Kagema nĩ ararugaga cabaci inyuĩ mũgathiĩ mũkamoikaria hau mũkamoiga big screen yake ruga cabaci mũkagũrĩra nginya ciana cia hau Santos cabaci ithuĩ nginya nĩ tũĩ nĩ ararugagĩra cabaci Santos icio Santos ganesa arabemeta kwanza tuachana na dama wewe unasema nini atuachana na dama nini wewe usikuje kutu address na wewe that you will get a curse from JCM is JCM my father